Gĩkundi kĩa nyanake itanyihĩire 100 kuma kaunti-inĩ ya Meru irahithũkĩire itũra rĩmwe wadi-inĩ ya Nkondi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Tharaka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na gũcina nyũmba ya mũndũ ũmwe ũrĩa marekũĩra nĩwe woragire mũtwarithia ũmwe wa nduthi na kũmĩiya mwena wa Meru. Aikari mwena ũyũ onao nĩ marakaya gũtũngio mbara nĩ nyanake ici iria irarĩ na matũkũya igĩethana na mwĩkũĩrwo wa ũici wa nduthi. Nibonyeshe bahali iko hiyo bahali oma ya hiyo kijana ilikuwa inauana. Kamwambia mimi sijui hiyo kijana inauana. Kaniambia utatuonyesha. Ukataa kutuonyesha watu tutakamwalisa. Lakini ni jirani yetu. Eti alikuwa huko kasukua baiskeli, oh, pikipiki na akaua mtu. Sasa sisi hatukuwa tunajua. Labda tu walikuja, watu walikuja tukawaona, hapo ndipo tukajua eti kuna mtu ameua huko. Na walikuwa wanachapa majirani. Sasa huku tulikimbia, hata watoto shuleni hawajakuja lunch. Aikari nĩ macakaĩte ciĩko cia wĩkinaĩ kuongerereka na maroria thirikari kũmakĩra kambĩ ya borithi kuona mathiaga makĩria ma kilomita 10 gwetha ũtungata wa borithi nĩguo kũnyihia ciĩko ta ici kwĩyumĩria. Kwa area yetu tuko na shida sana, hatuna ulinzi mzuri sababu hatuna hata kambi ya AP ya polisi. Sisi kambi yetu ya kuripoti ni Nkondi, wale wengine ni Miomboni na ni mbali. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde DCC wa Tharaka ya Rũgongo Duncan Ngari augĩte ciĩko cia ũici wa nduthi nĩ ciongererekete mwena ũyũ ĩndĩ maabitha a borithi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhukia ciĩko ici. Labda ningependa kuwajulisha wananchi wa sehemu hii ni kwamba kuna usalama wa kutosha. Wasiwe na wasiwasi, wawe watulivu. Polisi wameweza kufika mahali pale, wamechunguza kisa chenyewe na uchunguzi bado unaendelea kubaini kilicho sababisha tukio hili kutokea. Ngĩribotera Inooro TV njetagwo Waithera wa Ndwati.